Mbere ya President Uhuru Kenyatta umagarite kugenera mambura ma 59 ma madaraka kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens ambĩte gũtungana na maminista thingira-inĩ wa iregi. Aya nĩo makoretwo marĩ gĩcicio kĩa wĩra wake kuma yũkie wathani na no makuĩte kandi ya ciĩranĩro iria President erĩire bũrũri. Arĩ mambura make ma mũthia ma kĩbũrũri wathani-inĩ wake, President agathĩrĩirie maminista aya nĩ harĩa matirithanĩtie na atĩ mũthingi ũrĩa mahandĩte nĩ mũrũmu na ndũbatiĩ kwenyenyo nĩ mũndũ. I am confident we have laid a firm foundation for those who shall come after to continue and to build a bigger, brighter, more prosperous Kenya than from where we have left off. O mũndũ arĩ na kandi yake ya ũhotani, maminista aya nĩ maigĩrĩire wĩra wao ratiri-inĩ makiuga kuma President yũkie wathani ndarĩ amatirika na atũmĩte bũrũri ũkũre honge-inĩ itiganĩte na kuongerera mĩeke ya ũtungata kũrĩ mũingĩ. In industry, we've seen an expansion of our, especially in our export processing zones, we've seen a lot of new investment. Our small and medium enterprises, they have also grown a lot. I think to be fair to President Kenyatta, we can only award him 100% in terms of his promises to the people of Kenya. Minister wa ũrĩmi Peter Munya augĩte na gũtuĩka bũrũri-inĩ wagũmĩirwo nĩ tharĩkĩra cia ngigĩ na arĩmi magĩkua ngoro, wathani-inĩ wa President arĩmi nĩ monete umithio mũnene kũrũmĩrĩra gũkĩrio kwa ũrĩmi wa kahũa, macani na mbeni kũrorarorete gũthinĩkana. And we've been able to pay the monthly payments, increase monthly payments. So overall, serious improvement on a sector that was struggling and farmers were actually uprooting tea. Wathani-inĩ wa President Uhuru Kenyatta akũrũ matanyihire 750 nĩ makoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi 2,000 o mweri. Minister wa wĩra Simon Chelugui akiuga ciana itanyihire 350 na arĩa maikaraga na wathe nĩ amwe ya arĩa magunĩkĩte na ũtongoria wa Uhuru. His Excellency has always responded to minimum wage increase for the lower cadre jobs and also allowed SRC to pay Kenyans commensurate with the work they do and in tandem with the cost of living. President augĩte nĩ erahire wĩra ũrĩa arutĩra bũrũri kwa ihinda rĩrĩa athana nginyagia itĩna rĩa kerĩ. Igũrũ wa tabarĩra ingĩ ta waki wa mabarabara na iharo kaunti-inĩ itiganĩte, Minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte nĩ erahiire ũtongoria wa Uhuru ũrĩa ũtũmĩte ikĩro cia ũgitĩri ciambatĩre bũrũri-inĩ na makĩria ũgitĩri-inĩ wa mĩaka. It's shocking. The president has overperformed and overkept the promise. It was not just a matter of keeping the promise and sticking to the manifesto and the promises he made with the country. He has exerted himself and galvanized his administration to provide services to the people of Kenya, and he has moved our country to a totally new level. Bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 59 ya wĩyathi, maminista aya nĩ makũngũire mĩaka ĩrĩa ĩhetwo atumia ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio nginyagia rũhonge-inĩ rwa mbirarũ. Before the president came, we had no woman general. Right now we have Major General Fatma Ahmed. That was the first woman to become a general in Kenya. We've been able to see many needs for the young people, many needs for technology as the world is becoming more digital. Maminista aya mekĩrĩte kĩrore wĩra wa President makiuga na gũtuĩka kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa andũ mataiganĩire na wathani wake. Ũma wa ũhoro nĩ atĩ nĩ akĩrĩtie gĩthimi kĩrĩa aigĩirwo harĩ gũkinyũkia bũrũri ikinya rĩngĩ mbere. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.